Ngurunga-inĩ cia Ukunda gĩcũa-inĩ turacemania na ahũthĩri ndawa cia kũrebia Karondo marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩtheca. Nĩmethecetio kũigana nginyagia mĩkiha ya thakame mĩĩrĩ-inĩ yao ĩgatuĩka ya kũra, na hau makoragwo na thĩna mũingĩ wa gwĩthũa angĩkorwo matihũthĩrĩte ndawa, na rĩrĩa yaga biũ matikoragwo na ũndũ ũngĩ tiga gwĩtheca ciĩga-inĩ ciao cia thiri na nĩguo manine nyota yao. Mwili wangu hauna mishipa tena, najidunga mpaka sehemu ya siri sahi. Na vensi zinavyopotea, hujui zinapotea zinaenda wapi. Ona thengia wa gũkorwo atĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa ici, no maratara hadhara nene ona kũhinyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ. Kulingana pia nilikuwa niko kibonge, sasa nimerudi kama mtoto mdogo. Pesa tunatafuta, lakini pesa tukipata ni za dawa. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Kisima cha Yakubu, kũrĩa makoragwo makĩrũmbũiya arĩa mabũgũgĩtio nĩ ndawa cia kũrebia, ahũthĩri aya matikoragwo makĩmenya nĩ ithimi cigana atĩa magĩrĩirwo kũhũthĩra, na thutha-inĩ magekora hatĩka-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kũgũra ndawa icio macigũra, magĩthiĩ gwĩtheca ũgakora maratheca ndawa ĩkĩrĩte hinya ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo. Nyũmba ya Violet nĩ ĩmwe ya arĩa mahutĩtio makĩria thutha wa mwana wao wa kĩhinga nda gũkua kiumia-inĩ kĩhĩtũku kumana na ũhũthĩri wa ndawa ici. Matarĩirie atĩ mwana wao no ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ anini arĩa makuĩte kumana nacio. Mtoto wangu amekufa kwa sababu hizo drugs. Hizo drugs zimemua. Maana anakataliwa hospitali hadungwi sindano. Wako wengi sana ambao tushawazika hapo Ukunda, shauri ya kutumia sindano. Tabarĩra ya kũheana cindano theru cia gwĩtheca nĩguo kũnyihia ũhotekeku wa gũtherema kwa mũrimũ wa mũkingo kũrĩ ahũthĩri a ndawa icio nĩ ĩroneka tarĩ yo ĩcũngĩrĩirie kwambatĩra kwa namba ya ahũthĩri a ndawa ici cia kũrebia. Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩngĩ ya Teens o ya kũrũmbũiya arĩa mabũgũgĩtio nĩ ndawa ici arauga akĩambĩrĩria tabarĩra ya kũheana cindano mwaka wa 2000 kwari andũ atatũ a gwĩtheca cindano, no namba ĩyo nĩyongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ngĩambĩrĩria gũkũ kwarĩ na andũ atatũ arĩa methecaga cindano. Thaa ici tũraria andũ 765. It's a big number, nĩ namba nene mũno. No na kũrĩ o ũguo, thirikari ya kaunti ya gĩcigo kĩu nĩ ĩrĩga kwambĩka mĩhang'o ya gwaka kũrĩ andũ aya mangĩteithĩrĩrio gũtigana na ndawa ici, ona gũtuĩka mwaka ũcio no ũrathi na mbere. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Wanjikũ.